Ngatho cia mwanya nĩ gwĩkinyia oro rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, and if this is your first time kuona page ĩno, tũkũnengagĩrĩria updates na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na tũraria ndeto cia ti ũngĩ nĩ Mũthee Kĩengei wa Watoria. Nĩ arekereirie ndũmĩrĩri cia magegania cia ũhotani wa kambuni yake ya ũmemerekia ya Kĩengei Live Television. Na Mũthee Kĩengei, ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ gĩkeno, nĩ akorwo akĩra arũmĩrĩri ake he's an ambassador wa kambuni igĩrĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na Mũthee Kĩengei kana Pastor Ben rĩu nĩ brand ambassador wa kambuni ya Wilson Homes na kambuni ya mabati yũĩkaine ta Capital Mabati Limited. Mũthee Kĩengei anengereria followers ake mwena wa social media ndũmĩrĩri ĩno akiuga, "Pastor wenu amepata kazi. Thank you, Mr. Edija Kinyanjui, the director of Capital Mabati Limited and Wilson Homes." Agĩthiĩ na mbere kuga atĩ nĩ aihũirwo nĩ gĩkeno we mwene na nginya aruti ake a wĩra kana arĩa marutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo yake ya Kengei Live Media. Arauga, "I'm happy to host you in our Kengei Live Media headquarters. Kengei Live Media will execute your brand's mandate and oversee that everything works better for us." Akauga, "Asanteni kwa kuwa na imani na sisi." Ici nĩ mbica cia Mũthee Kĩengei na mũtwarithia wa maũndũ kambuni-inĩ ya Capital Mabati Limited na Wilson Homes magĩkĩra ngirimiti kana gwĩkĩra thaĩni ngirimiti yao ya kwanjia kũrutithania wĩra. Na andũ arĩa marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia arata hakuhĩ a Mũthee Kĩengei nĩ makorwo makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia congratulations. Nĩ hamwe na Mũraya kana Karagũ Mũraya, ũrĩa wakorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yake ya congratulation kũrĩ Mũthee Kĩengei. Nĩ tuona mũmemerekia wa ceceni ya Gũkena FM, MC Kajim, othe makĩendera Mũthee Kĩengei na kambuni yake ya Kĩengei Live Media ũruti mwega wa wĩra na kambuni icio igĩrĩ. On the same, Mũthee Kĩengei nĩ athiĩ na mbere kwendera followers ake all the best mũtũrĩre-inĩ wao, akĩmera in the Lord maũndũ mega nĩ makoragwo makĩonekana. Kĩengei andĩka auga, "Those days when God was referred to God of Abraham, Isaac and Jacob was because of what he did to those great men of faith. If God of Pastor Ben has shown you a sign in excellence, ask him to remember you." Ngai wa maũndũ marĩa tũrona. Kĩengei on his side never fails kana ndacayaga kuonia Akenya maũndũ mega Ngai amwĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wake. Na of late nĩ akoretwo agĩshare mbica cia project ya nyũmba yake ĩrĩa araka kũrĩa gĩcagi, kũrĩa augire atĩ nĩ akorirwo akĩhurũkia baba wao. Na through mbica cia mwako ũcio arauga, "Uombe tu na uwatakie baraka. Walitaka uishe, Mungu akakusimamisha. Hawata kuambia, lakini huwa wanachungulia Facebook yako waone kama unaisha ama kifo kimekukaribia. Wanapochungulia na kuombea wapatane na utukufu wa Mungu juu yako." Ndĩrakwĩra nĩ Pastor Ben agĩkinyĩria followers ndũmĩrĩri akĩmera atĩ aingĩ nĩ makorwo magĩcũthĩrĩria mwena wa Facebook yaku, makorwo makĩona kana nĩ wathirire kana gĩkuũ nĩ kĩrakũrora, akĩmera atĩ in the Lord nĩ magũkorwo makĩona atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũrathiĩ na mbere wega na nĩ ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra irathimo cia Jehova. Akiuga kana gũkũ gwa Gĩkũyũ tũkiuga ara irathimo cia Ngai wa Pastor Ben irothiĩ na mbere na gũtũkinyĩra mahinda-inĩ mothe. Ici nĩ ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Let us meet in our next video, na thiĩ na mbere na gũ subscribe. Yuma video ĩrĩa tũraria ndeto cia Mũthee Kĩengei, ũrĩa wakorwo agĩcaini agĩĩkĩra thaĩni ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kambuni igĩrĩ, kambuni ya Capital Mabati Limited na kambuni ĩngĩ ya Wilson Homes, nĩguo mahote gũkorwo makĩrutithania wĩra na Kĩengei Live Media. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.